Riria kwaura kana mathaa-inĩ ma kiroko na hwaĩ-inĩ arutwo makiumĩra thukuru nĩguo mũndũ atũnganaga na mbica njega ya ũgwati ũrĩa ũng'etheire ahũthĩri a ndaraca ĩyo, kuona cuma iria ciatigirwo thutha wayo kũmomoka nĩ ũgwati ũng'etheire mũndũ wothe ũrahũthĩra ndaraca ĩyo. Tũgĩũka tũgĩakĩrwo gataraca kanini mũno, kahũthũ mũno, gagĩthũkanga, torĩa ũrakona rĩu nĩ mĩgogo tũkĩrĩtie ho na cuma ing'ethete mũno, niho ciana citũ iringagĩra igĩthiĩ cukuru, na nĩ ũgwati mũnene tondũ gwĩ twana tũnini twa natharĩ na gwĩ ciana ingĩ nene imwana cianjĩtie kũhĩga cingĩũka gwĩciria gũcuhaha kana gũthambĩra maĩ-inĩ ta marĩa ũrona harĩa mahingĩrĩirio harĩa, especially rĩrĩa kurĩte ikoragwo ĩ hatĩka nene mũno tondũ nĩ haihũraga maĩ makaihũra ndaraca ĩno gũkaga gwa kũringa, na matinga na marori maritũ marĩa makuĩte mĩrigo mageragĩra harĩa thĩ maĩ-inĩ marĩa. Ndaraca ĩyo nĩ ya bata mũno kuona nĩyo ĩnyitithanĩtie itũra rĩa Wakarega na Werũ. Maya arĩ mamwe ma matũra marĩa makũragio irio kwa wĩingĩ mũno kaunti-inĩ ya Nyandarua, no mĩhang'o ya gũcikinyia thoko-inĩ ĩkahotomio nĩ gũthũka kwa ndaraca ĩyo. Ngona thĩna mũingĩ mũno tondũ mahinda marĩa ngũgera ndaraca ĩno nĩ kũriski maisha makwa tondũ ingĩhĩtia ngwe hanini ũguo thĩinĩ wa maĩ maya ndigwĩcia no nyumĩre tondũ ndahota kũgwa nduthiĩ ngomere kũndũ kũu thĩinĩ. Ona andũ a mũrĩmo ũrĩa mena irio ciao matihotaga gũciumĩria tondũ ngari ndĩngĩringa, maimĩragia na bunda na nduthi na wĩra ũcio ũkaritũha mũno mũno. Nakona nĩ ũgwati kwĩ mĩtũrĩre itũ ona ciana ona mahiũ maitũ ona rũĩ rwaihũra nginya bunda icio cia kumĩria mĩrigo itihotaga. Twarĩte mĩgogo rĩrĩa rũĩ rwaihũra mĩgogo yathiĩ kwo tũtingĩona gwa kũgerera. Sincerely ona andũ nĩ mokaga haha na ngari coka ikagarũkĩra haha na andũ ingĩ maticokaga matithiaga na njĩra iria mahota gũthiĩ nacio tondũ moka na magona ngari ciao nĩ igũthũkĩra haha. Ũguo nĩ tondũ na gĩtĩo kĩnene mũno Mr. Gĩcũkĩ ũke ũrore njĩra ĩno ũrĩa ndaraca ĩno ũrĩa ĩhana nĩgetha ũtuĩke wa gũtũthondekera. Gũkĩrĩ ũguo aikari marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra MCA wao Mwangi wa Gĩcũkĩ gutigirira ndaraca njerũ nĩ yakwo mwena ũcio nĩguo gũthengia ũgwati ũrĩa ũrĩ ho na kũhũthia mĩgendere. Ndaraca ĩno nĩ tũgiĩte mũno tondũ ona Mwangi wa Gĩcũkĩ nĩ okĩte hana agatwĩranĩra ciĩranĩro itarakinya, nake kĩarie badilisha atũria nĩ akũbadilisha Nyandarua ndiona kũbadilisha arabadilisha kĩgĩna kĩu gĩkorwo gĩ kĩa emergency magerio ta ũrĩa kũngĩhoteka tondũ msimu ũyũ nĩ wa mbura na rĩu kũrorete kũhingũrwo cukuru rĩu ciana nĩ thukuru igũtĩra kana gũgũthiĩ atĩa na andũ aya twamathurire nĩgetha matũkinyie harĩa tũtangĩhota gũkinya. Makahiũhaga tondũ nĩ moĩ gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ kuraga mbura na nĩ kũgĩa na erosion nditũ mũno tondũ kuraga mbura nditũ. Koguo nĩ mabatie ona tũtekũmera tondũ nĩ twamathurire na nĩo matũhoire kura na magĩtwĩra nĩ megũtũrutĩra wĩra. Nĩ mabatie mbura yakuhĩrĩria magakorwo nao makĩrora magĩtũma andũ arĩa me mashinani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.